Thengio, niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndĩ mũtungatĩri wa ndini ĩmwe ya Gĩkũrinũ, na nĩtũkĩte haha nĩgetha twarĩrie bũrũri witũ, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũraria ta mũgambo wa kanitha, nĩ tondũ nĩtuonete bũrũri witũ nĩũtete mwerekera kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Tũkaima mwerekera-inĩ tũgeka maũndũ marĩa maratũma bũrũri witũ ũgĩe na inegene, andũ makamenana, andũ magokanĩrĩra. Nĩngwenda kwarĩria bũrũri njuge atĩ maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa atongoria arĩa athure na arĩa matarĩ athure na arĩa me mwena wa opposition, ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre ithuothe tũrĩ wa Kenya. Nĩ gwĩkĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, andũ magatihania ngoro, andũ makarakarania. Na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩkĩo tũkĩte haha twarie na mũgambo ũmwe atĩ andũ arĩa athure na arĩa matarĩ athure na wa Kenya othe nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na mũgambo ũmwe wa gũthaitha Ngai nĩgetha tũrekanĩre mehia marĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa tũhĩtĩirie Ngai. Nĩ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ, kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũritũhĩte, na kĩhonia kĩriuma oro mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũhoete mũno na nĩ tũthaithĩte Ngai, no ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e ũgwati-inĩ augaga mbu nĩgetha etĩko. Na ithuĩ bũrũri witũ wĩ ũgwati-inĩ, arĩa athure nĩ mararĩra, mũthamaki nĩ aritũhĩirwo nĩ maũndũ, kanitha nĩ iritũhĩirwo nĩ maũndũ, wa Kenya nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ, no nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkaĩra Ngai nĩgetha Ngai atũigue, nĩgetha atũhonokie thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ makanitha nĩ maronekana rĩngĩ ta marokanĩra na thirikari, no nĩ ngwenda kuga gũtirĩ handũ tũrarũa na thirikari na gũtirĩ handũ tũngĩenda gwĩka ũndũ o wothe ũngĩtũma bũrũri witũ ũgĩe na mbara. Kĩrĩa ithuĩ tũreka nĩ kwarĩria bũrũri witũ tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, twarie na mũgambo ũmwe, nake mũthamaki witũ hamwe na arĩa angĩ athure mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ugĩte, tondũ tũgeretie gwetha njĩra citũ ciothe na ũgĩ witũ ũkahũthĩka mbia nyingĩ tũkĩgeria gwetha kĩhonia kĩa bũrũri na njĩra ciothe, no gĩtirĩ kĩroneka. No nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ warĩtie atĩ kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai, twĩtĩkĩre kũrekanĩra, tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ Ngai ndangĩhonia bũrũri hĩndĩ ĩrĩa andũ marakua nĩ ng'aragu. Ngai ndangĩhonia bũrũri rĩrĩa kwĩna andũ manyitĩtwo na aciari makaga ciana ciao. Ngai ndangĩhonia bũrũri rĩrĩa kwĩna andũ marakua na mĩĩrĩ yao ĩkaga. Mahia macio mothe mekĩkĩte nĩ twagĩrĩirwo tũnyitane tũkaĩre Ngai nĩgetha arekere bũrũri witũ nĩgetha ũhone. Tondũ ona korwo bũrũri twanengerwo mbia, o mũndũ anengerwo mbia na ikonia, tũtangĩtĩkĩra gũcokerera Ngai, bũrũri witũ ndũngĩgĩa na thayũ. Koguo Mr. President na arĩa angĩ othe athure na arĩa matarĩ athure mwena wa opposition, ihinda rĩrĩ ti rĩa gũkanĩrĩra, ti ihinda rĩa gũikanĩria ciugo, nĩ ihinda rĩa kũnyitana tũhoe Ngai nĩgetha ahonie bũrũri witũ. Amen. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩenda thirikari ĩke, nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo na atongoria makoretwo magĩikanĩria ciugo, na Ngai ndaceraga kũrĩ andũ mararũa, Ngai ndaceraga kũrĩ andũ matarekanagĩra. Wa mbere nĩ atongoria aitũ marekanĩre, na to atongoria aiki, ona kũrĩa ithuĩ wa Kenya tũngĩkorwo tũhĩtanĩtie twĩtĩkĩre kũrekanĩra, nĩgetha mahoya marĩa tũngĩtana twĩtane twĩ kĩndũ kĩmwe, tũrĩ andũ marekanĩire, andũ atheru, tũthaithe Ngai aigue, nĩgetha maũndũ marĩa thirikari nayo tũngĩenda ĩke ndĩngĩhota gwĩka ĩna marakara. Koguo no kinya twambe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩgetha maũndũ ta maya maronekana thĩinĩ wa bũrũri, maikuũ, ng'aragu, mathibitarĩ andũ nĩ marakaya, maandamano tũrona, mĩrũrũngano hakuhĩ o mũthenya, o andũ magĩetha kĩhonia kĩa mĩtũrĩre. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe marekĩka korwo atungatĩri twanyitana, atongoria tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, kĩhonia no kĩoneke kũhĩtũkĩra mahoya. Nĩ mwagweta ũhoro wa gũikara
gĩikaro na ũtongoria wa bũrũri na hĩndĩ ya kampeni nĩ mũikarire cikaro nyingĩ mũno mũkĩandĩkanĩra irikanĩro iria mwarĩ mũhingĩrio nĩ irikanĩro icio itahingĩtio kwa ihinda rĩrĩ na nĩ ũrona mwetwo gĩikaro kĩngĩ ta mũkwĩrĩrwo maũndũ mangĩ namo mage kũhinga. Okay, thengiũ mũno au ũhoro wa gĩikaro twĩ ta atungatĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ atungatĩri aingĩ mũno, koguo nĩ kũrĩ arĩa marĩ ho na nĩ kũrĩ arĩa makĩandĩkanĩire na ithuĩ twĩ ta atungatĩri no twa supportire thirikari, no nĩ atĩrĩrĩ gĩikaro kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda kũgĩa na mũthamaki nĩ kũmwĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga na ũrĩa Ngai arenda twĩke thĩinĩ wa bũrũri, tondũ bũrũri nĩ ũtete mwerekera onetĩkĩra kũigua nacio ndungata cia Ngai tuonie bũrũri njĩra ĩrĩa tũkũgera na ũrĩa Ngai arenda twĩke twĩ hamwe na atongoria na Wakenya othe ndũrĩrĩ ciothe tũhoe Ngai nĩgetha ahonie bũrũri, tondũ na maũndũ macio magũthiĩ kwandĩkanĩra angĩkorwo marĩa meho matiahingire nĩ kuga nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai nĩgetha kinya maũndũ marĩa tũngiuga metĩkĩrĩke harĩ Ngai, tondũ ona mũthamaki arabatara mahoya, thirikari itũ ĩrabatara mahoya, Wakenya marabatara mahoya nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda matuĩke ma gwĩkĩka tũtongoretio nĩ Ngai. Nĩrona hita ũtongoria wa bũrũri warĩkirie kũingĩra ũthamaki-inĩ makĩaga gũthikĩrĩria rĩngĩ mũgambo wa kanitha tondũ kanitha nĩ ikoretwo igĩteta mahinda kwa mahinda. Okay, ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũthamaki ũyũ rĩrĩa twawoyaga wambĩrĩirie na mahoya na rĩrĩa wambĩrĩirie na mahoya ũkĩendeka mũno na tũkĩingĩra ũthamaki-inĩ twendete ũthamaki, no nĩ gwakinyire handũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũkĩehera mahoya-inĩ ũkĩanjia gwĩtongoria, na rĩrĩa ũthamaki wanjire gwĩtongoria nakĩo kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga makanitha-inĩ makĩaragia maũndũ macio ma kuga one ahoi Ngai nĩ mendete Ngai, hĩndĩ ĩrĩa meherire mahoya-inĩ macio kana makĩehera kanitha-inĩ icio nakĩo kĩgongona nĩ kĩanjĩtie kwaria, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhenanĩria kĩgongona-inĩ maũndũ mathiĩ wega, ũngĩhenanĩria kĩgongona-inĩ kĩgongona nĩ gĩcokaga gũkũririkania nĩ wahenanirie, koguo nĩkĩo tũrauga kũgĩe na mahoya nĩgetha kinya maũndũ marĩa tũngĩkorwo atongoria aitũ mahenanĩirie makanitha-inĩ tũhoe Ngai mũhera, tondũ kĩgongona-inĩ gĩtiaragĩrio maheni, kĩendaga ũhoro wa ma. Unaweza jibu hilo kwa Kiswahili, labda tatizo ni nini? Serikali iliendea wapi sana sana? Ile kitu nitasema ni kwa sababu serikali yetu ilianza na maombi. Wakati walikuwa wanafanya campaign walianza na maombi. Wakati tulichukua uongozi tulikuwa na maombi. Lakini tukafika mahali serikali yetu ikaondokea maombi, ikaondokea mambo ya kanisa, tena ikageuka ikaanza kupigana na kanisa. Kwa hivyo ndio tunasema rais na viongozi wengine wote waweze ukubali kusikiza viongozi wa makanisa ili tusikize sauti ya Mungu vile imesema, kwa sababu yeye amejaribu kwa mambo mingi, amejaribu kutafuta pesa nje, amejaribu kuongelesha watu lakini hatujapata uponyaji wa nchi yetu. Kwa hivyo ndipo tunamwambia aweze kusikiliza viongozi wa makanisa na sauti ya Mungu, kwa sababu kuna vile Mungu amesema, na tukifuata ile sauti ya Mungu nchi yetu itapona. Thengiũ mũno tondũ wa kĩũria gĩaku, na tũngĩenda kuga ithuĩ ta kanitha wa Mũkũrinũ nĩ tũrĩ mĩtaratara itũ ya kũnyitanĩra na thirikari, na kanitha wa Catholic naguo nĩ ũrĩ mĩtaratara yao, na o kanitha andũ nĩ marĩ mĩtaratara yao ya ũnyitanĩri, na tũtingĩenda gũkosoa kanitha wa Catholic
tondu undu ucio tutire twawona ugikwo ringi bururi-ini ni undu wa mbere na o undu wothe ni uri haria kiambiriria kiaguo na ngwiciria riria Archbishop wa Nairobi Archdiocese arekire uguo ni gutuma message kuri president ati ni kuri na mateta turarehete tungienda wambe uthikiririe mateta maitu tucoke twambie kurutithania wira no tutingithi na mbere kurutithania wira utegututhikiriria uguo ikinya ria gucokia mbia tutingiuga ati nirio makanitha mothe magirire kuhimizwo gwika atia tondu kanitha na mathukuru na organization iria ingi no marenyitanagira na thirikari na tungiambiriria hau ni tuguset president njuru ya kugiria ateti aitu guka nyumba-ini ya Ngai uguo ni wega kuhingura nyumba citu cia Ngai cia ihoero kuri atongoria a bururi no na atongoria a bururi ni magirire kumenya makinya maria magirire gukinywo nigetha tungiraise mateta ta kanitha tukamba guthikaniriria tondu ungicoka uke kurehe kindu kingi iguru ria mateta macio gikuoneka tari haki weka atia warehe uguo ngwiciria Bishop no kwenda arenda kwamba gutheria mbica nigetha andu mambe maranirie na ni no ngwacue ati hihi riria kanitha wa Catholic na makanitha maria mangi maria arariria na His Excellency the President ni uri ona president akihingura kanitha wa Catholic ni uri ona akihingura Mission Hospital ni uri muona akihingura thukuru wa Kurino na thukuru wa Catholic uguo ti kinya ria gucokia mbia rirari na mahitia ni kinya ria kwaga guthikiririo mbere wa kurehe ki mbia kumaanisha kuwa rais hakutimiza ile ahadi ambayo aliahidi kanisa na mtaendelea kushirikiana ikiwa hataweza kusikiza labda ni ahadi tuko na uhakika atakaa chini na kanisa, tuko na uhakika atakaa chini. Ile kitu nitasema sisi kama kanisa tuko na uhakika akisikia hii sauti atakubali kukaa chini na kanisa na tutaongelesana na mambo itakuwa mzuri, kwa sababu sisi ni asikize sauti ya kanisa na sisi tumusikilize, tujue mwelekeo uko pande gani. Kwa majina ni Reverend Maina wa OTC. Mimi Archbishop Stanley Gishuru.